Andu acio mekite giko kiu Ngai amateithie magaruruke ona kana merire tondu ni maratucokirie thutha bandu baraca muno riria turendaga kurikia wira uyu nigetha turikie tunogokete no gutina thina ni tukuboya Ngai andu acio macokie na makora matigucokia Mwathani amateithie kwirira na tuboye tura riri ritu ria Kithara-ini thayo ucio urari kuo uraturite matuku maingi tutekuigua issues nyingi utigacoke thiini wa kanitha witu ringi wa kiumia ndwikara ni makabuta kuina tondu guku tena macini andu marugamaga guta miti ona matigata kamaraboya ona guti undu ona mothiaga na mbere riu turaboya Ngai ateithie muthenya wa kiumia macini tukore twina cio ringi kanitha bote kuthomeka muthenya ungi ni turageragia gutaratara kira twina kio the instruments are part of things that the bishop blesses ni turonire ni turucire indo cia 300,000 na macoka makua kiburi kia murango ria the main door mathi nakio gwiciria ni tugukiumiriria na Ngai ne gukithi guturirikana o tugikifuata tumenye aria maratwikire makuingira kanitha tondu no kinya twende kumenya nundu ndwi rucio korona ndungi kungi happen ugitiri ti mwega piyo tondu ni gukoretwe kwina ma challenges maingi muno ng'ombe ni iraiwa na ciaiwa iroka ikathinjirwa nginyagio ngiti-ini ya mundu